Biashara ya kwendia kimwiri ni biashara ikoragwo igikumithio ni andu aingi na njira nene, undu uria utumaga aria mari biashara-ini ino guikara muturire wa thoni na kwihitha. Ni biashara ikoragwo ikirutirwo matauni-ini ngurani na makiria kuria marori ma thabari ndaya marugamagio. Guku nikuo biashara ino inyitite thinga makiria. Itura ria Kikopi kaunti ya Nakuru ni rimwe ria itura riria riri na iritu aria meyendagia kimwiri. Thoko yao haha ikirongoreria matereba a marori. No na kuri uguo kuri aria maronekana kwenda gucenjia miturire yao. Nginya ona thaa ici no tugitwo na guoya tona kumira tutiumiraga muno kuma hindi yo kwambia andu kuragwo. Riu nikio sana ona turona tutue matua mamwe na marumu magutiga tukirora kana kuri mundu ungiumira wa wendi mwega kana mundu wina undu o wothe angituteithiriria. Airitu aya na aria makoretwo wira-ini uyu kwa makiria ya miaka 5 ni maratariria itumi iria ciacungiririe gwikora wira-ini uyu. Ni mathina ndatigwo ni muthuri akindigania na ciana. Adigania na ciana 5. Riu ciana ici ngirigwo kuria ngucitwara na uria nguciika na ndicinukia gwitu mucii tondu kucinukia guria ciari ni kumatwarira thina. Riu ngiona nino nyigirie ku nigetha hote gutithia ciana ici cione gia kuria ona gia kunyua. Wira uyu ni ukoragwo wi muritu muno. Kuringana nao makoretwo magikara muturire wa maheni na kuria methemaga andu wao matikamenye wira uria marutaga. Gwitu mati wira uria ndutaga moeri ndutaga wira wa hoteli matiri moka na ona ingimenya ni maroka ona ndingenda marare. Aingi maigagirira wira uyu ni undu wa mbeca cia naihenya, no kuringana na iritu na aria marenda kwirigicura minyororo ya ukombo meciria na utonga wa mbeca cia naihenya wira-ini uyu magarurukire na gutuika kigiriko na gitangiko miturire-ini. Kiria ngatho miaraho ya muthenya wa umuthi ni kumana na uritu na mogwati wira-ini uyu riu utumite airitu aya manyitane na kwambika mihango ya gwetha mundu wa kumanyita guoko niguo kuma minyororo-ini ino. Nitucemanagia na mogwati mangi ringi wakora mundu ena kahiu ugakora mundu ringi nerenda gukuhuthira uria gutagiriire thani ena iguru arenda kumihuthira ina thutha riu kona undu ucio ni muritu. Ciiko ingi twikaga tutikaga ni kwenda kwa ngoro na nikio airitu aya moete ikinya ria kwenda gutigana na wira wa kwiyendia kimwiri na kuria mundu wothe wa wendi mwega ungihota kumanyita guoko na kumonia undu ungi mangika gwika guo. Handu-ini ha Kameme TV kuma Kikopi, Girigiri, kaunti ya Nakuru. Ritwa riakwa ni Wang'ombe wa Maina.